Yeah.
juu, umeinuliwa juu sana, umeinuliwa juu, umeinuliwa, umeinuliwa. Yeah, praise God. I'll take this opportunity to congratulate you for the commitment that you are making in this group.
especially for this ending week. You are committed from Monday, preparing for this day, and it will be a successful day because of the effort that you took. I want to say, teachers, you have done a good job to prepare those children to follow the right way, and they shall not come out this way because you have trained them. I want to say that we are now in holiday, that you be disciplined when you are at home, that you be disciplined with your parents, and when you go back to school, be disciplined, and for sure you shall be successful in this life. It is our prayer that Satan will not have room with his tactics and the designs to win you children, because God will take care for you. Our prayer is that the base that you have, or the foundation in the church, as you grow up, do not go out of this way. You remain disciplined, and Satan will not have room in your life. That is our prayer. Last time when I was here, when I was addressing 2 years ago, and requested for children, those who had no uniform that time, to have the list, but it never came that time. Now for this time, I'm pleading again. If teachers may hear the patron, for those who have no uniform, that I have the list for those who have no uniform, so that the next time as they come again here, they shall all in uniform. That is my prayer. Even if I buy 1 or 2, I will appreciate. Let me do that service because I'm willing. Teachers, because I'm willing to participate in the service. And I feel good. May God bless you. May God do you good. As you continue doing the work of God, teachers, may God never forget you. Remember your families. May God remember you, patron, for whatever you are doing. Teachers, whatever you are doing, may God never forget the work that you are doing. At the time of need, may God remember this time, that you took your time to sharpen, to bring those children in the light path. And may God bless you. We are going to pray. Father Lord, we pray. Father Lord, we are your children. You are our dad. And for this morning, we are grateful to you for giving us this chance to have this moment, Brigade Week, Brigade Day. Oh, Father God, as it is scheduled by our church. And the Father with us is children of this PCA Social Church. As God, we pray for them as they grow. Father, Lord, you may take over this foundation, O Jehovah God. Let Satan and his plans and the tactics to win the souls of those children, Father God, put a hedge of the Holy Spirit that Satan shall not have room to win them. In the mighty name of Jesus. As they go to school, Father God, we pray that they shall not be the tail, but they shall be the head. In the mighty name of Jesus. In the future, oh God, here we have children who shall become engineers, doctors, teachers, and the other, oh God, professionals. Almighty Father, you may follow what you said when those children were being born, when they are being created. Oh God, when they are being formed in the womb of their mothers. Father God, you know what you said, that each shall be. But the Satan stole the dreams. But the Satan stole the vision. Oh God Almighty, we pray that for those, the professions that God you have intended for them to be in the future, they shall come to pass. Almighty Father, it's our prayer that they shall follow you in your path, oh God. Day and night, oh my Father, they shall remain disciplined and focused, oh God, so that my Father and our God, they shall be successful in the future. They shall not regret, because Father God, they shall follow you to the end. That's our humble prayer. In the mighty name of Jesus, our Lord and Savior, we do pray and we do believe. Amen. Bwana awabariki sana. Amen. We are done.
tuombe kanisa. Anake Okirai, praise and worship. Anake Okirai
Andũ arĩa mehokete Jehova nĩo magacokererwo nĩ hinya wao ũrĩa moretwo nĩguo. Makombũka na igũrũ na mathagu, o ta nderi, na mateng'ere na matinoge. Ona ningĩ magetwaraga oro ũguo na magũrũ, na matiũrwo nĩ hinya ona atĩa. Tũhoe. Mwathani, nĩtwoka mbere yaku rũciinĩ rwega, thengio nĩ kĩheo kĩa muoyo ona ũgima mwega wa mwĩrĩ. Twagũthaitha ũtwarane na ithuĩ service ĩno ya ũmũthĩ, na nĩ rĩĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mwana na rĩa Muoyo Mũtheru. Amen. Praise and worship. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Tuyanĩre guoko Mwathani agocwo. Geithio ciongĩ mwĩre Mwathani agocwo. Hallelujah. Menya wiki yake ĩkoretwo atĩa. No mwĩre nĩ ihinda rĩa kũgoca. It is time to praise the Lord, for the Lord to be glorified. Hallelujah. Alafu tupige makofi and we dance to the Lord because he is faithful. Hallelujah. Aya. Kanida twehitheru iga kanida twehitheru iga kanida twehitheru iga
munene waita twĩhokaga hinya waku Ngai munene waita nawe tũtingĩhotwo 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 Ngai munene waita ewe naina witũ Ngai munene waita ewe naina witũ Ngai munene waita twĩhokaga hinya waku Ngai munene waita twĩhokaga hinya waku Ngai munene waita Agende ya moduriwe
rĩaku nĩ tondũ wa maũndũ marĩa maingĩ ũtwĩkĩire. Nĩ wega Jehova nĩ tondũ nĩ ũtũrathimĩte wiki ĩno. Nĩ wega Jehova nĩ tondũ wa mĩhũmũ ya muoyo. Nĩ ũtũrathimĩte Mũthamaki, nĩ ũtũrathimĩire wĩra wa moko maitũ. Nĩkĩo nĩ twagoca rĩĩtwa rĩaku, nĩkĩo nĩ twambararia rĩĩtwa rĩaku. Nĩ wega Mũthamaki nĩ tondũ wa maũndũ maingĩ ũtwĩkĩire. Tũtirĩ ũndũ tũngĩkwĩra Jehova, no ĩndĩ no tũgũcokeirie ngatho na tuge nĩ wagĩrĩire. No tũgũcokeirie ngatho na tuge we kĩhoti wa mothe. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ nĩ tũkuonete ũrĩ mwena witũ, nĩ tũkuonete ũgĩtũrũĩrĩra. Amũkĩra ngumo na ũgooci, wewe igũrũ mũno, gũtirĩ na Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ ũngĩ wĩna hinya ta ũcio waku. We nĩwe mwĩhoko witũ, we nĩwe twĩhokeire maũndũ maitũ, we nĩwe twĩhokeire mĩtũrĩre itũ, we nĩwe twĩhokeire bũrũri witũ, we nĩwe twĩhokeire ciana citũ. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ nĩ tondũ wĩ kĩhoti wa mothe, we nĩwe Ebeneza. Nĩ tondũ twagwĩta Jehova nĩ ũtũiguaga, nĩ tondũ twakũrĩrĩra Jehova nĩ ũiguaga kĩrĩro gitũ. Tũcemanĩtie haha Jehova tũrehe mabataro maitũ. Thikĩrĩria ihoya ritũ Mũthamaki, thikĩrĩria ihoya rĩa mũndũ o mũndũ kĩroko kĩa mũndũ kĩa ũmũthĩ. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ nĩ tondũ nĩ ũhotaga Mũthamaki. Angĩ nĩ mokĩte ngoro ciao ciũrĩtwo nĩ hinya, angĩ nĩ mokĩte mathinũkanĩtio Mũthamaki, mokĩte kũhoya ũteithio kũrĩ we. We nĩwe mwĩhoko witũ, nĩkĩo nĩ twakwĩhoka Baba, nĩkĩo nĩ twakwĩhoka Jehova. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ we wĩ Ebeneza, we wĩ kĩhoti wa mothe. Ka Jehova na hinya waku, na nĩgetha ũcemanie na mabataro maitũ. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ twakũhoya ũtũthare kuma maũru mothe. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku itheru, na ni Mungu mwenza yote, hakuna Mungu mwingine kama wewe. Jina lako litukuke, jina lako liabudiwe. Hakuna Mungu mwingine kama wewe. You are Alpha and Omega. In the name of Jesus. Twagotea Mwanamke. Bwana ni mchungaji wangu, sitapungukiwa kitu. Hulaza kwenye majani mabichi, huniongoza kwa maji matulivu, huikuisha nafsi yangu, huniongoza kwa njia za haki. Nipitapo bondeni mwa mauti, sitaogopa, wewe unami. Ipa hakika, hakika wema nazo fadhili zitanifuata mimi. Nitakaa nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu. Imba hakika, hakika wema nazo fadhili zitanifuata mimi. Nitakaa nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu. Imba hakika, hakika wema nazo fadhili zitanifuata mimi.
mbere yaku ndĩrauga nĩ wega gũtirĩ ũngĩ tawe. Thengio ũkoretwo na ithuĩ kuma Januari nginya ũyũ mweri twĩkwo baba. Thengio ũkoretwo na ithuĩ kuma Monday nginya ũyũ nginya ino Sunday twĩkwo climax, my Lord. There is nothing go but you. Amen. Our Father, heaven, hallowed be thy name, thy kingdom come, thy will be done on earth as it in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. Lead us not to temptations, but deliver us from evil. For thy is the kingdom, the power, and the glory, forever and ever. Praise and worship, thank you. Ciana cia grade 6 kwaja aya nini nginya grade 6 mathi Sunday school na brigade teens na pre-teens matigwo. Thank you. Rĩu nĩ ihinda rĩa presentations. Tukwaja na memory verse, drama, pre-teen dance, praise and worship teens, teen dancers, officers na toreke na choir. Memory verse. Drama mkwe mnajitayarisha. In front of you is Boys and Girls Brigade, ready to present a memory verse. So sit back, relax, and enjoy. And don't forget to TikTok your child. Isaiah chapter 40, verse 21 to 1 says, "Do you not know? Have you not heard? Has he not been told you from the beginning? Have you not understood since the earth was founded? He sits enthroned above the circle of the earth, and his people are like grasshoppers. He stretches out the heavens like a balloon, and spread them out like a tent. He brings princes to naught and rebukes the rulers of this world to none. No sooner are they sown, no sooner do they take root in the ground, than he blows on them and they wither, and a whirlwind sweeps them away like chaff. To whom will you compare me, or who is my equal? Says the Holy One. Lift up your eyes and look to heaven. Who created all this? He who brings out the starry host one by one, and calls them each by name, because of his great power and mighty strength. Not one of them is missing. Thank you. Aciari tumahũrĩre rũhĩ. Drama. Drama ni wakati wenyu. Drama makĩingĩra, pre-teens mkuwe ready. I'm the king of jungle. Hati munasema kanisa. Wako neku andũ mehithaga. Ati elders, youth. Hao ni wafuasi wangu. Muko wapi? Muko wapi?
Niko hapa. Bitterness, hatred, unforgiveness. I can't forgive. I hate them. Kwanza huyo chairlady wa guild, sitamsamehea, sitarudi guild tena. Na chairman, I'll not forgive them. Sitarudi PCA Sosiani tena. Huyu mzee wangu, in-laws, akina my boss, I hate them. I hate them. I'm so bitter with them. I'm so happy to hear that. Welcome to my kingdom. Muko wapi? Muko wapi? Youth, muko wapi? Munasemanga kanisa. Watu wanaokokanga Sunday. From Monday, wao ni wangu. Muko wapi? Oi, niko hapa. Niko hapa. Niko hapa. Niko hapa. Umebeba nini? Last, pornography. Hao wanaume watanimaliza. Hata hao wanaume nitamaliza. Wananimaliza sana. Welcome to my kingdom. Wazee wa kanisa ati ni elders. Teenagers, muko wapi? Muko wapi? Muko wapi? Muko wapi? Niko hapa. Niko hapa. Wapi? Niko huku. Mumebeba nini? Drunkenness, forgiveness, na drunkenness, forgiveness, drug addict. Ati elder, wewe ni mzee wa kanisa. Uko wapi? Niko hapa. Uko wapi? hapa. Unakunywa kidogo, Sunday ikifika unaokoka. Welcome to my kingdom. Ati mnasemanga mko na teenagers. Wapi? Sunday ndio wanaokokanga. Muko wapi? Muko wapi? Yes, I'm the king of the jungle. Tuko hapa. Muko wapi? Tuko hapa. Mumebeba nini? Vitu mingi. Kama nini? Rangi. Tena Kayole. Hapo ndio nataka. Tunaokoka Sunday. Ikifika siku nyingine sisi ni wangu. Karibuni. Welcome. Let them go. It is written, I let my life for them, they are forgiven. Whenever the Son has set free, is free indeed. I carried their sins, trespasses, iniquities, I nailed them on the cross. I poured my blood to cleanse their sins, they are clean. Who are set free? Hawa ndio unaita they are set free. All they have is they are drunkard people. Wamebeba bangi. Hata taidha watu wangi. Hata taidha watu wangi. I'm not letting them go. Jesus save us. Jesus save us. Praise God. Praise God again. You are sinners before God, and you should therefore repent your sins. So therefore say after me, Lord Jesus, I am a sinner. I believe in my heart and confess with my mouth that Jesus is Lord. I am forgiven. Ui, kuisha mimi.
Hivyo ndio kameenda kakiendanga. Ui, wameokoka. Mimi kuisha. Huru kweli, naimba sasa haleluya. Kwa msalaba nimepata kutoka katika utumwa. Nimeokoka na furahi, na dhambi zangu zimetosha. Nataka kutumikia Mwokozi wangu siku zote. Yes, my father's house has become a den of thieves, witchcraft, unforgiveness, lust, and greed. Repent, for the kingdom of God is near. All your sins will be judged. You will be judged according to your sins. Repent, the kingdom of God is near. Are winning? Tumahorere rohe rwega. Pretty dance karibu. Na praise and worship teams mkwe ready. Ingeni. Nobody go say, shame on me cause I follow your way, I follow your way. Oh, no, no, no. Oh, I deny, you never lie. Also see me so unsettled for life. It's so painful to feel me. Anywhere you send me to, I go go. If you tell me make a stay, I go stay. Tell who they wait, I'm down for. I like hey, you don't come again. Don't say no, I can say no. When Jesus says yes, His Spirit inside me tells me I'm sorry. And boasting, oh, Adonai, take your glory, for the many blessings that they notice and boasting. Cause I like the way you do your things. You know, be man, know your ways.
praise and worship teens na teens dance mwiharirie. Praise God. Praise God again. Silly praise and worship teams that I could never earn your heart. I could never reach that far. But you have pulled me close. You never let me go. I'm safe forever in your hands. Your promises I cannot break, and I know you never change. Your love is, your love is, your love is loyal. Your love is, your love is, your love is loyal. More faithful God, arise inside this place for me. I cannot rest. Your love is, your love is, your love is loyal. You are always there for me. You listen every time I speak. You look into my eyes, you see the things I hide, and say that you'll never leave. Your promises I cannot break, and I know you'll never change. Your love is, your love is, your love is loyal. Your love is, your love is, your love is loyal. More faithful God, arise inside this place for me. I cannot rest. Your love is, your love is, your love is loyal. Your love is, your love is, your love is loyal. Wow, ni mahorero rohe rwega. Teen dancers, karibu. Officers, mkuwe mnajitayarisha.
nĩ ũndũire imata rĩakwa Ngai kumona gociro gũcokerera. Aya. Gũteng'era gathũngũ wake na mĩromo ya kanua gaka gakwa mũndũ wĩriũrũĩte ũkahotana nĩguo gwaku nĩkuo kũhotanĩire mũrũgamia wa kũrĩa kwerereka wasikimana nĩ ũtuĩkaga ũtheri makinya maku maigĩte araya ũgotagĩrerwo. Thank you, officers. Tumahorere rohe. Teens dancers na after twena blues mkwe ready. Purchase your tracks today.
kwaya mwĩharĩrie. Kama blues wa yuko kwaya, karibu. Ninyonete ũrĩa Ngai wĩkaga arĩa othe makwĩhokete, nĩ ngũraha magegania na tha ciaku, thengio Ngai ũrotũgĩra. Nĩnyonete ũrĩa Ngai wĩkaga arĩa othe makwĩhokete, nĩ ngũraha magegania na tha ciaku, thengio Ngai ũrotũgĩra. Ndarĩ mũrwaru ũgĩũka ũkĩhonia, thengio Ngai ũrotũgĩra. Mahĩndĩ makwa ũkĩmacokania, thengio Ngai ũrotũgĩra. Ũkĩra ũgaci-inĩ waku, thengio Ngai ũrotũgĩra. Nĩnyonete ũrĩa Ngai wĩkaga arĩa othe makwĩhokete, nĩ ngũraha magegania na tha ciaku, thengio Ngai ũrotũgĩra.
tuwapigie makofi. Na hau neho tugukinyia kibindi gitu kia uini. Aciari mwetekere gutuhe ciana cianyu kuria teens ithe citiamukenia na wana teens ari othe mathomaga guku mwetekere tuke tugathome kuria teens kwi maundu mangi maingi muno ta macio mona tweka. Ni ihinda ria matangatho tugitongorio ni Elder Jane Muhio. Karibu Elder. Handu-inĩ ha mũtungatĩri witũ, our chairman na athuri aitũ a kanitha, nĩ ngwenda kũmũnyita ũgeni inyuothe tũkĩte thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, na makĩria nĩ ngwenda kũnyita ageni arĩa mokĩte mũthenya wa mbere, na ngamoria na gĩtĩo ageni aitũ arĩa mokĩte mũthenya wa mbere no tũrũgame, nĩ tũkwenda kũmũmenya, nĩ tũkwenda kũmũkaribisha. Wageni wote tusimame. Twina ageni harĩa thutha, our deacons, twina ageni harĩa thutha, na koguo kwaya itu tukaribishe wageni wetu. Karibuni sana, na aria ageni aitu mungeigwa ni mukwenda gutuika members a kanitha uyu witu, ni tuli na elders maukoro ha thutha, na koguo no mutigo thutha wa githomo. Muthenya wa umuthi toria turona ni muthenya wa Brigade Sunday, na ni turona magiturutira wira mwega muno Brigade muko smart, na koguo kanitha no joe nafasi tuhurire brigade tukaruhi. Ya, asanteni sana kwa kazi nzuri mnayofanya katika nyumba ya Mungu. Ni maragituria na gitio tumanyitirire na indo citu, na koguo ni tukwirutira na indo citu, na hau hangi ni kumumenyithia ati health board hamwe na thibitari witu wa Mama Lucy Kibaki Hospital ni maracokia ngatho ni tondu wa uria twerutire na njira nene tukihingia uria matu requestete uhoro wa kwirutira kuruta thakame, na koguo amukirai ngatho ciao. Ni gugakorwo na kigosho, the evening kigosho ta kira twari nakio ihinda rithirite mweri 22 wa kanana kuma thinacara gukinya thaa 5. Koguo ni turorio tuthagathage ngoro citu tuhoere muthenya ucio, na makiria ma mothe tukerutira na tugoka. PCMF nao ni marauga ni makambiriria ni magakorwo na fellowship yao muthenya wa rucio kwambiria thaa 1, na ni marauga ni mari na speaker ukaria uhoro wa parenting and challenges that are facing parenting. Ni ngwenda guthoma marua ndina mo haha na ngumathoma o uria maandikitwo. Barua ya kwanza imeandikwa na Kiswahili, inasema tangazo la kufungwa ndoa. Tunawatangazia kwamba Bwana Mark Kariuki Bogwa, mshiriki wa kanisa la Tasia parokia ya Sosiani na ambaye anaishi Nyayo, ana kusudi la kufunga ndoa na mke wake Caroline Wajiko Kariuki, mshiriki wa kanisa la Tasia parokia ya Sosiani na ambaye anaishi Nyayo. Kama kuna mtu yeyote ambaye angalikuwa na kizuizi
ama habari kuhusu kizuizi cha ndoa hii, apaswa aseme wazi na afafanue wakati wowote kabla ya ndoa hii kufanyika. Kama hakuna kizuizi, hao wawili wataendelea mbele na kufungua ndoa siku ya Jumamosi tarehe 23 mwezi wa 8 mwaka wa 2025 saa 3:30 AM katika kanisa la PCA Thome Church. Mungu na awabariki hao ambao wanatarajia kuandikisha na kubarikiwa katika ndoa hiyo kama ilivyo desturi ya Wakristo. Ni mimi mchungaji wenu pamoja nanyi Reverend Albert Gikonyo, Parish Minister. Barua ingine rauga edict for ordination of Reverend Joseph Githinji Thairo. Whereas the Presbytery of Nairobi South has been satisfied with the progress of the above named Reverend Joseph Githinji Thairo, Minister of the Gospel, and whereas the said Presbytery of Nairobi South has adjudged Reverend Joseph Githinji Thairo to be qualified for the ministry of the word and the sacrament, the Presbytery has resolved to proceed with the ordination unless something occurs which may reasonably impede it. Notice is hereby given to all concerned if any of them has anything to object to in the life of to the life or doctrine of the said Reverend Joseph Githinji Thairo, they should convey their objection to the Presbytery, which is to meet at the PCA Kariobangi South Parish on 17th August 2025 at 9 AM. If no relevant objection is then made and immediately substantiated, the Presbytery shall proceed without delay to ordain the said Reverend Joseph Githinji Thairo on 17th August 2025 at 9 AM by order of the Presbytery of PCA Nairobi South. Macio ni mo tuli namo na kungikia na mangĩ no tũgũkĩmũtangathĩra. Marĩtwa makwa nĩ Jane wa Mũhio, and I'm saved. The Lord bless you. Blues nimegutu nitwamuhe ndagĩka 2. Karibu tuongelesha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Kwa majina naitwa Bruce. Nimetoka mahali kunaitwa Davana Hotel. Davana Hotel tunakuanga na ushirikiano mzuri na hii kanisa PCA Sosian. Na leo nimepewa nafasi niwatangazie a major upcoming event in Davana Hotel. On 16th of August, ni hii wiki inaanza sasa from kesho, kutakuwa na kids movie Davana Hotel. Itaanza from 4 to 6 PM. So ita take 2 hours. Normally tuna hosting kids movie every holiday watoto wakiwa wamefunga shule. Age limit itakuwa tumeandika from 6 to 12, but tuli lower the age limit tukaweka hata age ya 3 na tukapandisha age limit ikafika hata age ya 15, 16. Maana kuna mzazi unapata anauliza, mimi mtoto wangu ni wa 4 years, mimi mtoto wangu ni 3 years, nitafanya nini na anataka kukuja hiyo movie? So kuna mali special tutakuwa tumewategea ambapo wataona hiyo movie na watoto wengine.
Registration fee ni 400 peke yake. Ukiregister, chenye utahitaji sasa ni kuleta tu mtoto. Mtoto pale atapewa popcorns, atapewa soda, na kutakuwa na free bouncing castle kwa watoto wote ambao watakuwa wamelipia. Watoto mtakuja? Mtakuja muone movie? So registration fee ni 400 peke yake. Mkuje na wazee na wenzenu, mwambie marafiki zenu. Itakuwa from 4 to 6. Tashukuru sana. Alafu mzazi akikuja anaweza kudrop na haende, ama akikudrop kuna restaurant mahali anaweza tulia akule kitu, si ndio? Sawa sawa. Asanteni sana kwa hiyo nafasi. Nimeshukuru sana. Sawa sawa. Asante. Prayer for children by Elder Ruth. Praise God. Watoto wote mkuje, hata nyinyi wenye mko juu. Praise and worship, present for us a song before they come on. Twana toto, wendete mokori ne. Mwana gina, magadera tajata, otaya kiwali, nogo magathakara, manage magadera, aliana kura, aliana teru, magatwikake, magadera tajata, otaya kiwali, nogo magathakara, Studio Apostle Kids Studio. Tuamuke wote tuseme pamoja. Na muamini Mungu Baba Mwenyezi, muumba mbingu na nchi, na Yesu Kristo mwana wake wa pekee, Bwana wetu, aliyechukuliwa mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Mariamu, akateswa zamani za Ponto Pilato, akasulubiwa, akafa, akasikwa, akasuka kwa wazimu. Siku ya tatu akafufuka, akapaa mbinguni, ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba Mwenyezi. Kutoka huko atakuja kuwahukumu watu walio hai na waliokufa. Na muamini Roho Mtakatifu, kanisa takatifu Katoliko, kufufuliwa kwa mwili, ondoleo la dhambi na uzima wa milele. Amen. Tuombe. Baba mwega na muthingu, twoka mbere yaku tugigutia, tugucokeria ngatho tukiuga wi Ngai. Thengio Baba mwega ni undu wa koretwo hamwe na ithue kuma riria ciana ici ciabingire cukuru. Jehova, ukoretwo mamenyereire Jesu mwega, ona makagia na wiki njega ya guka amwe ku practice ni undu wa Brigid Sunday. Ni thengio Ngai tondu tiguite undu umwe no mwe moru wikikite. Ni thengio Ngai ni ukoretwo wi hamwe nao, ugaturathima turi aciari, ukaturathima tukahota kumahe kiria giothe mabataire gaturume ka uthingu. Ni twagutia ona ni muthenya wa umuthi ati ni utokirie umwe wao Ngai, ugatugitira mirimo na aria mangikorwo marwarite ukamahonia. Baba mwega, na riu ni twagwita thie na mbere na gututongoreria ciana ici cirathime na kiria giothe kibataire iguru riao, tondu we ni we Ngai uheanaga
twahoya he aciari na nĩguo makare nao kũringana na kwenda gwaku. Thengio baba mwega ona nĩ ũndũ wa thikũ icio itigarĩte, ũikare ũmagitĩrĩte no mamenyereire Mwathani. Na igua Jehova makĩrĩkia tamu ĩno megũkũ gũtikagĩe mwana ona ũmwe kuona ũru, no makorwo mamenyereire no kameka wega. Thengio baba mwega nĩ aciari arĩa maramarora, ona arĩa me Sunday school Jehova arimũ ao marathime no meke wega, mahe ũgĩ makĩmabundithia. Jehova tũgakena ona nĩ aciari gwĩtĩkĩra kũrehe ciana nyũmba yaku Ngai nĩguo maigue kiugo gĩaku gatũrũme ka ũthingu. Nĩ ũtwĩrĩte mwana ũrĩa wothe ũkaga na akaigua kiugo gĩaku, njĩra ĩrĩa athomithagio nayo ndakamiuma, no nĩ ĩrikaraga akĩhurumũkaga thĩinĩ wake na agakũmenya na agagũtĩĩa. Gĩkorwo wĩ hamwe nao, tũrathime no twĩke wega, ona tũrĩa tũnini tũteremenya, ona tũngĩ tũrĩa Jehova tũtaroneka rĩrĩa twetereire gũka thĩ ĩno Mwathani, twahoya othe tũrathimanĩrie hamwe nao Ngai. Baba mwega no magitĩre kũrĩ ũrĩa mũũru. Reke Roho waku Mũtheru ũmatongoragie, ũtwaranage nawe Ngai, tondũ we ũtangĩtwarana nao tũtingĩhota. Nĩ twagũtĩa nĩ tuonete ũgĩtwĩkĩra maũndũ manene. Baba mwega gĩthiĩ na mbere kũmagitĩra, kũmatongoria na kũmarathima. Twahoya baba yaku ĩngĩkorwo igũrũ rĩao Mwathani, na nĩ tũĩ nĩ ũkũmatoranĩria. Kĩrĩa wĩkĩrĩte thĩinĩ wao Mwathani, twahoya ngoma ndakaiye, no ũthiĩ na mbere na kũmatongoria, na kĩrĩa mendete gũtuĩka na makerirĩria, baba mwega no ũrĩkinyanĩria. Nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku Jesũ Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen. Thank you, Elder Ruth. Rĩu nĩ ihinda rĩa kũgoca Ngai na iheo citũ. Tũtongorio na Elder Joseph Kimani. Welcome. Asante. Tuketi watoto, tuketi. Wengine tupande juu mahala ambapo tulikuwa. Na ili tuendelee vizuri. Ni wakati wa matoleo. Nĩ ihinda rĩa kũruta indo iria Mwathani atuhete. Na tũkwambĩrĩria na arĩa mena gĩcunjĩ gĩa 10. Angĩkorwo nĩ ũrutĩte through the pay bill through the week, tugaga ndũgatinde ũkĩandĩka bahasha, tondũ bahasha ĩyo ĩgũtuĩka waste. Tutakuja hapa mbele pamoja na wale ambao wako nazo cash hapa. Kutoka hapo tutaingia katika Thanksgiving. Arĩa mena ngatho nĩ tũgũka tũcirehe. Twarĩkia ũguo wa gatatũ turute mũhothi wa kawaida, na wa kana tunyiterere Boys and Girls Brigade. Ciana tukianzisha kuleta mũhothi, nyinyi hamtaleta, pre-teens hamtaleta, teens hamtaleta, tutaleta wakati wetu ukifika. Kwa hivyo wale ambao wako na tithe, karibuni. Karibuni. Walio na tithe, karibuni. Tubewe na Elder Sam. Karibu Elder Sam. Bwana asifiwe. As we pray, just lift up your envelope. Tell God something because of hearkening unto his word. Kanisa tusimame tuombe. Let us pray. Our Father and our God, we come before you this afternoon. We want to thank you, Lord, because of preserving us to see this day. We also want to thank you, Lord, for giving us this special time to worship you with part of what you've given unto us. Father, you tell us that all gold and silver belongs to you, dear Lord, as we are just but stewards, dear Father. Thank you for these dear ones, dear Lord, who have set aside, Lord, their 10%, just as your book tells us to do, dear Father. We pray that you may bless them, Jehovah God, because of obeying your word, dear Lord. Where they are employed, dear Lord, in their businesses, dear Father, may you continue blessing them, Jehovah God,
and may their blessings continue to overflow, dear Father. May you protect whatever they have left, Lord, from the devourer, dear Father, who comes to destroy, dear Lord. We pray, God, that you may be with them even through the coming week, dear Father, and because of hearkening unto your word, Lord, they will be here on Sunday, Lord, to sing praises unto your name because of what you've done into their lives. We thank you, Lord, and we honor you, because we pray this, believing and trusting in Jesus' name. Thank you. God bless you so much. May God bless you. May God bless you. Barikiweni sana. May God remember you. May God give you heart desires. Thank you. Wale ambao wako na shukrani waje. Alemena gado. Raise your time. Karibiani. Yes, Elda Juguna, karibu. Tuhoe hamwe naye. Mwathani twagucokeria ngatho na twambararia utugi waku na unene waku Mwathani, kuona ni ukoretwo hamwe na ithuĩ wiki ĩrathirire, na rĩu Mwathani watuhe kanya ga gũka nyũmba-inĩ yaku tukugoce na tukwambararie na iheo iria utuhete Ngai. Mwathani Ngai ithe witũ, mbere yaku hena ndungata ciaku iria Mwathani amwe makoretwo magĩgũthaitha magĩkũhoya Mwathani, magaturia maru makaheane nigetha Mwathani umahingĩrie ũndũ marabataire Ngai ithe witũ. Arĩa angĩ Mwathani nĩ ũndũ matũrĩte merirĩirie ũkamahingĩria. Mwathani mokĩte gũgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa ona kũmahe muoyo, ona nĩ kũmahe hinya wa mwĩrĩ, ona kũmahe gĩikaro kĩrĩa maikaraga, ona nĩ ũndũ wa kũmahe famĩlĩ Ngai ithe witũ. Mwathani ngatho icio ciothe twahoya ũciamũkĩre Ngai. Amũkĩra ngatho icio kuma moko-inĩ mao, kuma ngoro-inĩ ciao, ona kuma wĩtĩkio-inĩ wao. Nĩ ũndũ Mwathani nĩ moka mbere yaku kĩgongona-inĩ, na matinoka moko matheri Ngai ithe witũ, nĩ moka na bahasha ĩna mbeca Mwathani Ngai ithe witũ. Nĩcio twambararia rĩu na twacitherithia rĩu, cigĩũka na igĩtũmĩrwo nĩ kanitha Ngai ithe witũ, onao aya ũmarathime. Na nĩkĩo twahoya twĩtĩkĩtie o thĩinĩ wa rĩĩtwa Jesũ Kristo arĩwe Mwathani na mũhonokia witũ. Amen. Thank you very much, Elda Juguna. Ni hida ya kuruta iheo shito. Deacons, karibiani. Kama vile nimesema, brigade, preteens na teens nitawaita baadaye. Shiria makwa memaderu Tondwe wiki wagereire Jehova Ngai gotire tawe Niwe wiki wagereire Weno we wiki kuinamirira Weno we wiki munene waita Nakobararia Kogosha weno wiki wagereire weno wiki kuinamirira weno wiki munene waita
rũrĩmĩ rwakwa rũrũmbũraga ũhoro wa hinya na ũhoti waku, we ũrĩ igũrũ wa maũndũ mothe, umana woci nĩ ciaku Baba. Wenowe wiki wagĩrĩire, wenowe wiki mũinamĩrĩra, wenowe wiki mũnene wa ita, ndakũbararia na ndakũgoca. Wenowe wiki wagĩrĩire, wenowe wiki mũinamĩrĩra, wenowe wiki mũnene wa ita, ndakũbararia na ndakũgoca. Kũgoca Ngai ngorekenete, meciria makwa me matheru, tondũ we wiki wagĩrĩire, Jehova Ngai gũtirĩ tawe. Wenowe wiki wagĩrĩire, wenowe wiki mũinamĩrĩra, wenowe wiki mũnene wa ita, ndakũbararia na ndakũgoca. Nĩ wega mũno. God bless you so much. Nĩ ihinda rĩngĩ rĩa kũnyitĩrĩra Boys and Girls Brigade, na nĩ ndĩrona mũrandora wega nĩ tondũ nĩ mwĩharĩrie gũtũ support, kana tiguoi? Praise the Lord. Paybill 4015-231 hash brigade nĩrĩo cigũkinya, na yarega wĩkĩre 4015-183 hash brigade, ndũkauge nĩ yarega, gũtirĩ citingĩrega ciothe cierĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩngwenda kũ-invite our MC nĩgetha tũtware gĩkĩro kĩu kĩngĩ, Elder Pauline. Tumpigie makofi. Karibu sana. Yes. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani arogocwo kanitha. Ngeithia wega nĩ tondũ wa Ngai witũ. Praise the Lord. Amen. Nĩngũkena nĩ tondũ wa brigade na wabishia brigade, nĩ tondũ wa kũhe mweke ũyũ mũthenya ũyũ wa brigade Sunday. Nĩ honokete, Jesu nĩ mwathani, na no ngakena nĩ tondũ maratũririkania oro ũndũ ũmwe, atĩ ithuĩ tũrĩ ahotani na twakũhotana tũrĩ thigari cia Kristo. Mwathani arogocwo. Ũguo nĩ tũgũthiĩ na mũtaratara wa thigari, nĩ marĩ rwario rwao nĩ mũĩ, na thigari cia Kristo na thigari iria ingĩ tũĩ cithiaga na mũtara wa salute. Aye, salute. Nyita haha nĩgetha tũ practice ũmũthĩ mũthiĩre nĩ ũyũ. Aya, aye, salute, salute, salute. Ũguo nĩguo tũgũthiĩ tũthiĩte, na nĩ ngũgoca Ngai nĩ tondũ wa ũhoro ũcio. Ngomba gwĩta wabici itũ ya brigade, wabici tũtongoretio nĩ Elder Kimani, tũrũmĩrĩrwo nĩ Elder Sam, Elder Karaja in his absentia, na njĩtĩkie nĩ atũmanĩte Jeni wa Gĩciriri, Lucelin Maua. Wabici hiyo hai nĩgetha twanjĩrĩrie ũtungata ũyũ. Elder Kimani, Elder Sam, Elder Karanja akone atũmanĩte Jeni wa Gĩciriri, Roslyn Maua, Edith Wajiro na James Nyaga. Twanjĩrĩirio nĩ patron witũ wa brigade, nĩ atũnengereria ciringi 10,500 salute. Ũmũthĩ ũtirĩ hini salute. Haya, ciringi 10,500 salute. Thank you. Shiringi 5,000 Madam Jane wa Gĩciriri. Edith shiringi 5,000 na njĩra ya M-Pesa. Mũrwaitha witũ James Nyaga shiringi 5,000. Wa Maua shiringi 3,000. Asante. Na Elder witũ Sam shiringi 5,000. Salute. Thank you. Brigade Patrick Karaja, Elder witũ nĩ atũmanĩte, na onake kũrĩ arĩ tũmũhũrĩre salute. Tũgũthiĩ ũguo kĩjeshi nĩ tondũ wa Ngai. Nĩ tũrĩ na ageni aitũ, twanjĩrĩrie na watoto wetu, pia tuna wao,
na ni ageni aitũ nĩ ciana citũ guest. Nikikuita jina kama wewe ni guest, unakuja unapanga line. Angeline Wanjiro wa Kenothia, Angeline Wanjiro Kenothia, Princess Wageshi, Manuel Keremi, Victor Dongo, Chantel Nyambura, Sharon Blitney, Eric Munene, Faith Wairimo, Abishang Mwangi. Angeline Wanjiro, Princess Wageshi, Manuel Keremi, Victor Dongo, Chantel Nyambura, Sharon Britney, Eric Monene, Faith Wairimo, Abishang Mwangi. Wacha nirudie tena. Angeline Wanjiro Kenothia, Princess Wangeshi, Manuel Keremi, Victor Dongo, Chantel Nyambura, Sharon Blitney, Eric Monene, Faith Wairimo, Abishang Mwangi. Sasa watoto nyuma ya hawa wageni wetu, tupange raini hivyo hapo nyuma. Tutaanzia na mgeni wetu mtoto wa kwanza, Angeline Wanjiro. Thank you so much. Mgeni wetu wa heshima anaitwa Wageshi Princess. Asante sana. Eric Monene, thank you so much. Faith Wairimo, asante sana. Sasa tuende tukiweka na mgeni wetu wa heshima anaitwa Emmanuel Keremi, 7,100 na pia kusukuma. Tuweke sasa, kuweka. Kila mtu aweke. Wote ni wa brigade hawa. Wote ni brigade wetu. Weka hapo. Thank you so much. Please nyote. Please. Hawa wote ni brigade wetu. Please pia tuingie kwa line. Please kwa lines wote na pia teens. Tuharakishe. Please wote na teens wote. Wote ni wa brigade hawa. Wazazi tuendelee kujitayarisha. Tunapoendelea na weterera teens aito na preteens aito, ndagweta no wiharagererie nigetha uthie raini-ini. Cecilia, Redia Shege, Purity Karioki, Jenny Kemani, Ani Gathiti, Jane Degwa, Bethy Degwa, Emmanuel Shege, Frida Kadhabi, Abros Motugi, Mr. Gatumia, Fires Kefara, Julius Geshiga, Mr. Abros, Elda KK, hata kama hako no akorwa tomanete, Egra Gasheri, Wakaro, Mr. Patrick, Jenny Derito, Janet Mwehaki, Caroline Waboi, Teresia Karogo, Francis Mangi, Evans Duo, Karioki Kiabo, Ani Nyawera, Kamauga Dua, Mwagi Wajora, Susan Waboi, Joyfrey Mwagi, Eva Irogo. Narudia tu, naomba kama umesikia jina yako, tuharakishe. Cecilia, Redia Shege, Purity Karioki, Jenny Kemani, Ani Gathiti, Jenny Degwa, Beth Degwa, Immaculate Shege, Frida Gadhabi, Abros Motugi, Mr. Gatumia, Fires Kefara, Julius Geshiga, Abros, Mr. Elda KK, Egraga Sheri, Wakaro, Mr. Patrick, Jenny Derito, Janet Mwehaki, Caroline Wamboi, Teresia Karogo, Francis Mwangi, Evans Thuo, Karioki Kiabo, Ani Nyawera, Kamauga Dua, Mwagi Wajora, Susan Wamboi, Joyfrey Mwangi na Madam Efa. Hao wote ni ofisa wetu. Madam Jane Kemani, shirigi girigere na 500. Cecilia Wajora, girigere na 300. Shirigi girigere Madam Gasheri na shirigi giri emwe Francis Washira. Haya, salute. Ofisi najua mtafuatilia the others. Likely watafuatilisha matoreo yao. Riu nahoe athuri ni ithuĩ tũkwambĩrĩra. Atumia twĩharagerie, athuri twambĩrĩre, atumia tucokerere. Naomba tushikilie officers wetu kabisa. Ithuothe tũrĩ officer a Kristo toguo twoiga, wacha tushikilie maofisa wetu wa kanisa. Ukirai athuri nigetha tunyiterere brigade. Athuri arahokai.
athuri arahokai nigetha tuhote kunyitirira brigade. Ona iko ndwikirite bahasha-ine ukawikie no rore ringi ndugwikirite bahasha ikiro hau na murathimo muno athuri ni tondu wa utungata wanyu. We really appreciate. May God bless you. Asanteni sana sana wazee. Atumia tuone ithuĩ tũgũcoka mũtikareke tweterere mũno. Tuona raini ĩno ya athuri nĩ yathira na sisi pia tuamke na Ngai nĩ egũtũrathima. Asanteni sana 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 wazee nĩ tondũ wa wĩra wanyu mwega. May God bless you. God bless you. God bless you. God bless you. Asanteni sana sana sana. Atumia rekei rĩu na ithuĩ tũke. Wamama wacheni na sisi pia tukuje. Nigetha tuhote kunyitirira ciana citũ cia brigade. Tunyitirire ciana citũ cia brigade. Asanteni, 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 asanteni sana sana sana. Thank you. Thank you. May God bless you. Tushikilie hivyo watoto wetu, tuwashikilie ciana citũ. Na matire no teithio ngeno ithuĩ tumanyitirire ũguo. Ngai witũ mũrathime na mwĩke wega. Thank you so much. Na Mungu akaweza kuwabariki. Ngai aroho mũrathima tukinyitirira ciana citũ. Amen. Thank you so much. Asanteni sana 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 sana. May God bless you. Thank you so much. Thank you. Asante sana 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 sana. Kwa minajili ya pale tumefika, weka hapo katoto ketu, wacha tukapatie kasarut. We salute. Thank you. Nitondo wawero cio mwega twaruta omothe mundu ucio muriganetie nake murore wega mwire officer. Huko ni kwa officer. Mwire na hinya officer. Haya tunyite haha no murore. I salute. Thank you so much. Utokorekia wega nyita haha turekie nigetha tuine ta thigari cia Kristo. Demothigari tai neria Jesu. Amen, amen, amen. Na pia mimi niko na support yangu. Thank you so much. Tupigie MC wetu makofi. Salute. Asante. Deacons, karibiani. Nĩngwenda gũcokia ngatho on behalf of Boys and Girls Brigade nĩ tondũ wa gũtũnyitirĩra kwanyu. Ngai witũ amũrathime, Ngai witũ amũraramirie mĩhaka na mwĩke wega na muonaga mawega. Mwathani aheo goci. Kama ũngĩigua no ũkwenda gũtũsupport tondũ cikiuma thimũ-inĩ, andĩka the pay bill 247247 4015 183 hash brigade kana 4015 231 hash brigade na nĩ igũkinya. Ũgamai. Tushukuru twagũtĩa Mwathani na twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa mawĩko maku. Amũkĩra ngumo na ũgooci Mwathani hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Nĩ wega nĩ tondũ andũ aku Mwathani matambũrũkia guoko Ngai maruta kĩmwe kĩa indo iria Mwathani ũmahete. Nĩ tũkwenda kwaria kĩrathimo Mwathani igũrũ rĩa moko mothe matambũrũkio igũrũ rĩa wĩra waku Mwathani. Ĩtĩkĩra kũmarathima, ĩtĩkĩra kũmaramiria mĩhaka. Mũthamaki mwega, mone wega, mone irathimo ciaku Mũthamaki mwega na matũre gwaku Ithe witũ. Rathima ciana ciao, rathima athuri ao, rathima atumia ao na family ciao Mũthamaki mwega. Nĩguo wĩra waku Mwathani ũtuĩke wa gũtherema na gũthiĩ na mbere. Nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ithe witũ twahona twacokia ngatho. Twakinya ihinda rĩngĩ rĩa gũthikĩrĩria mathoma marũmanĩrĩire. Ithoma rĩa mbere, Isaiah 40:28-31.
tũgũthomerwo nĩ Rose Gathoni. Ithoma rĩa kerĩ Atũmwo 16:16-40 tũgũthomerwo nĩ Emmanuel. Karibuni. Mwathani agocwo rĩngĩ. Kama rĩtwa njĩtagwo Rose Gathoni na nĩ niĩ ngũmũthomera ithoma rĩa mbere kuma ibuku rĩa Isaia chapter 40 verse 28-31. Anga we ndũrĩ wamenya ona kana ũkaigua atĩ Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na tene, Jehova o we ũrĩa wombire ituri ciothe cia thĩ, ndũragwo nĩ hinya ona kana akanoga. Ũhoro wake wa ũrĩa amenyaga maũndũ ndũngĩtuĩrĩka. Mũndũ ũrĩa ũritwo nĩ hinya nĩwe ũmũheaga hinya, nake mũndũ ũrĩa ũtarĩ na ũhoti nĩwe ũmũongagĩrĩria ũhoti. Anake ona nĩ makorwo nĩ hinya na manoge, ona andũ arĩa matarĩ akũrũ nĩ kũhingwo makahingwo mũno. No rĩrĩ, andũ arĩa mehokete Jehova nĩo magacokererio nĩ hinya wao ũrĩa moretwo nĩguo, makombũka na igũrũ na mathagu ona ota nderi, na mateng'ere na matikanoge. Ona ningĩ magetwaraga oro ũguo na magũrũ na matiũrwo nĩ hinya ona atĩa. Ngai amũrathime. Mwathani agocwo rĩngĩ. Ithoma ritũ rĩa kerĩ rĩrauma ibuku-inĩ rĩa Atũmwo 16 kuma kamũhari ga 16 nginya 40, na tũgũthoma. Na gũkinya atĩrĩ, atĩ rĩrĩa twarĩ njĩra tũgĩthiĩ handũ harĩa hahoyagĩrwo, tũgĩtũngana na mũirĩtu ũmwe warĩ na roho wa kũragũra. Nake nĩonagĩra andũ arĩa enewe umithio mũnene nĩ ũndũ wa kũragũra. Nake agĩtũrũmĩrĩra tũrĩ na Paũlũ, akĩanagĩrĩra akoiga atĩrĩ, andũ aya nĩ ngombo cia Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na nĩ mekũmũhunjĩria ũhoro wa njĩra ya kũhonokio. Na agĩikara matukũ maingĩ agĩkaga ũguo. Nowe Paũlũ gũkinya kũigua kĩeha mũno, akĩhũngĩkĩra roho ũcio akĩwĩra atĩrĩ, ndagwatha na rĩtwa rĩa Jesũ Kristo atĩ ume thĩinĩ wake. Naguo ũkiuma ũrũtha ĩyo. No rĩrĩ, ene mũirĩtu ũcio monire atĩ kĩĩrĩgĩrĩro kĩao gĩa kuona umithio nĩ kĩũrĩte-rĩ, magĩkĩnyita Paũlũ na Sila, makĩmagucũrũria makĩmaharia kĩaga-inĩ kũrĩ aathani. Na marĩkia kũmatwara harĩ aciri, makiuga atĩrĩ, andũ aya nĩ Ayahudi na nĩ kũnyarira manyarariraga itũũra ritũ mũno, makarutanaga mĩtugo ĩrĩa tũtarĩ na rũtha gwĩtĩkĩria ona kana tũmĩkage tũrĩ Aroma. Nakĩo kĩrĩndĩ gĩothe gĩkĩmũkĩrĩra kĩmeke ũũru. Nao aciri makĩmaruta nguo ciao na hinya magĩcitũhũranga, magĩathana atĩ mahũrwo na thanju. Na marĩkia kũmahũrithia mĩtunda mĩingĩ, makĩmaikia korokoro-inĩ, magĩathana mũnene wa korokoro atĩ amaikarie wega matikore. Nake mũnene ũcio
arĩkia gwatha ũguo akĩmatonyia kanyũmba ga korokoro karĩa ge thĩiniĩ, agĩcoka akĩmoherera ndũng'ũ magũrũ. No rĩrĩ, ta ũtukũ gatagatĩ, Paulo na Sila nĩ kũhoyaga mahoyaga Ngai, makĩmũinagĩra nyĩmbo. Nao andũ arĩa mohetwo makĩmathikĩrĩria. Na kahinda o kau hakĩgĩa gĩthigithia kĩnene gĩa thĩ, o nginya nyũmba ĩyo ya korokoro ĩkĩenyenya o gĩtina-inĩ kĩayo. Nayo mĩrango yothe ĩkĩhingũka ya korokoro o rĩmwe, nayo mĩnyororo ya andũ othe ĩkĩgathũka. Nake mũnene wa korokoro arĩkia kũgurumũka toro, na ona atĩ mĩrango ya korokoro nĩ mĩhingũku, agĩcomora rũhiũ, agĩtigia hanini eyũrage. Nĩ kwĩgeriria atĩ no gũkorwo andũ arĩa othe nĩ morĩte. Ithe Paulo akĩanĩrĩra na mũgambo mũnene akiuga atĩrĩ, menya wĩke ũru, nĩ gũkorwo ithuothe tũrĩ oho. Mũnene akiuga, nake arĩkia gwĩtia matawa akĩguthũka na thĩiniĩ, akĩinainaga nĩ guoya. Akĩgũithia thĩ harĩ Paulo na Sila marĩ, agĩcoka akĩmoimia nja, akĩmoria atĩrĩ, athuri aya, njagĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa nĩguo honoke? Nao makĩmwĩra atĩrĩ, ĩtĩkia Mwathani Jesũ na nĩ akũhonokia, we mwene ona andũ a nyũmba yaku. Magĩcoka makĩmũhe ũhoro wa Mwathani, we mwene ona arĩa othe marĩ gwake mũciĩ. Na rĩrĩ, kahinda o kau kũrĩ o ũtukũ, agĩthiĩ nao akĩmabatithia, akĩmathambia kũrĩa matihangĩtio makĩhũrwo. Agĩcoka akĩmatwara gwake mũciĩ, akĩmetithĩria irio, na agĩkena mũno marĩ na andũ othe a nyũmba yake nĩ ũndũ wa ũrĩa metĩkĩtie Ngai. No rĩrĩ, kwaroka gũkĩa, aciri magĩtũma athigari makĩmwĩre atĩrĩ, reke andũ acio mathiĩ. Nake mũnene wa korokoro akĩĩra Paulo ũhoro ũcio, akiuga atĩrĩ, aciri nĩ marekania moiga atĩrĩ, mũrekwo mũthiĩ, tondũ wa ũguo rĩu umai mũthiĩ na ũhoro. Nowe Paulo akĩmera atĩrĩ, maratũhũrire tũkĩonagwo nĩ andũ othe, hatarĩ ituĩro tũtatuĩrĩirwo na tũkĩrĩ Aroma, na ningĩ maratũikia korokoro-inĩ. Githĩ rĩu megũkĩenda gũtũrutithia na hitho? Aca, gũtigũtwĩka ũguo, nĩ kaba moke arĩo matũrute korokoro-inĩ. Nao athigari magĩthiĩ kwĩra aciri ũguo, aciri ciugo icio, nao magĩtitithĩka mamenya atĩ andũ acio marĩ a Roma. Magĩũka makĩmarĩria na wega, na marĩkia kũmoimia nja, makĩmathaitha moime itũũra rĩu mathiĩ. Nao makiuma korokoro-inĩ magĩthiĩ magĩtonya kwa Ludia, na marĩkia kuonana na airu a ithe witũ, magĩmomĩrĩria magĩcoka magĩthiĩ. Niĩ ngũmũthomera, njĩtagwo Emmanuel Wanjaria.
Tuhorere athomi aitũ rũhĩ-inĩ gũtũthomera wega. Rĩu nĩtũkũrũgama. Aya mahana mwathani wao. Praise and worship. Kiugo kia mana kia uthiku aya matiũĩ gũtiganĩria matiaro mendo matitiganagĩria aya mana mwathani wao aya matiũĩ kũhotwo nĩ aya mana mwathani wao aya matiũĩ kũhotwo nĩ thaki. Twerirĩria warie na ngoro citũ turute na kiugo gĩkĩ Mwathani kĩgĩe na handũ harĩ o mũndũ nĩgetha gĩtuĩke ũtheri na gĩtuĩke hinya. Nĩtũgũgũthaitha Ithe witũ nĩ tondũ wa wega waku mũingĩ ũtũteithie nĩgetha tũikarage wega-inĩ ũcio waku thĩinĩ wa Kristo Jesu. Twahoya na ningĩ twacokia ngatho. Tuikare thĩ. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani akumio. Nĩngwenda kuoya mweke ũyũ ndĩmũgeithie na ngeithi cia wendo wa Mwathani witũ Jesu Kristo. Mũrĩega. Bwana Yesu asifiwe sana. Taya kwa andũ matarangeithia. Kana nĩ gĩthaa hihi? Nĩ gĩthaa? Nĩ gĩthaa? Situambiane ukweli nĩ gĩthaa? Haha he andũ mararia mawega mũno makaiga. Bwana asifiwe sana. Nĩngũkena na ngagũca Ngai nĩ tondũ wa kũhe mweke nĩgetha njũke tũkorwo tũgĩtungata hamwe na ngagĩcokeria mũtungatĩri ngatho na thuri ya kanitha na brigade nĩ tondũ wa kuona mahe mweke njũke. So ciani gwatuĩkire ruta mũciĩ nĩ tondũ maita maingĩ nĩ marĩa ngĩũkĩte na ngagũca Ngai nĩ honokete na ngaigua kũnyiha mũno ona ngĩrũgama mbere yanyu nĩgetha twarie kiugo kĩa Ngai. Ngũthiĩ straight and direct to the point nĩgetha ndikae kũhĩtĩria na kũinamia ngoro cianyu. Bwana asifiwe sana. Ndigakĩhunjie mũno mũkĩrigwo nĩ atĩa. Bwana asifiwe sana. Ndĩatwarie ũhoro wa theme tũreta an ever winning servant. Ate ciana cia brigade theme itũ nĩ ĩrĩkũ? Mũtiranĩrĩra. An ever winning servant. Na gĩkũyũ tũngĩtua gũtaũra an ever winning servant nĩ kuga atĩa? Nĩ kuga ndungata ĩhotanaga continuously. Ndungata ĩhotanaga
hingo ciothe. Oguo nĩ kuga ũhotani wa ndungata ĩno na nĩwe na nĩ niĩ nĩ mũndũ ũkoragwo nĩ magerio o mũthenya no Jehova nĩ amũteithagia gũtorania. Ti kuga magerio marĩa ũrahĩtũkĩire ira na ũratoria ũkaheanaga kana ũheanaga rũgano rwa atĩ nĩ ndatoririe, no nĩ kũina tũinaga tũkaiga nĩ ngũtoria, nĩ njũĩ nĩ ngũtoria o ta ũrĩa Jesũ atoririe. Ndagerera makinya-inĩ maku, nĩ ngũtoria, nĩ njũĩ nĩ ngũtoria. Ũhoro wa gũtoria na ũrĩa twaragia ũhoro waguo na tũraria ũhoro waguo ũkoraga na ũtuĩkaga ngerenwa ya mũndũ ũgeretio na agatoria, na ti tondũ wa hinya wake, ti tondũ wa ũmũndũ wake, no atoretie nĩ tondũ nĩ agereire makinya marĩa Kristo ũrĩa wamwĩtire agereire. O mũndũ haha gũtirĩ mũndũ ũtaragerera bara yake. Bara nĩ nene ndĩ rũgendo-inĩ, Nĩngwĩhokete Ngai wakwa, nĩgĩrĩire mũthenya mwerũ wa kũhurũka harĩa theru. atĩ mũthenya ũcio tarĩ ũrakinya bara o gwakĩa cigakorwo ciĩkuo cigwetereire. No na ithuĩ nĩ twĩrĩirwo atĩrĩrĩ, gũtirĩ hĩndĩ nake Ngai witũ agatũtiganĩria atũtũme bara-inĩ atarĩ hamwe na ithuĩ. Kuma hĩndĩ ya tene twanathoma atĩ ona Isiraeli rĩrĩa mathiaga bara-inĩ nĩ meragwo mũthiĩ bara, no nĩ mambaga kũria Mwathani nĩ ũgũtwarana hamwe na ithuĩ. Na Mwathani angĩamerire thiĩi, nĩ gũthiĩ mathiaga na makahotana. No mangĩerirwo mũtikae gũthiĩ, matiathiaga tondũ nĩ mamenyaga mangĩthiĩ matarĩ na Ngai nĩ mekũhotwo. Bwana asifiwe. Kanitha wa Sociani tũkĩaria ũhoro wa ndungata ĩhotanaga, nĩ kuga atĩ o mũthenya nĩ gũkĩra tũrĩũkĩraga tũgekĩra nguo citũ cia bara tũkĩmenyaga tũhana thigari. Praise the Lord. Ũndũ ũmwe ndĩrarĩkiri kũmenya wa thigari nĩ atĩ rĩrĩa mekambĩ ti atĩ tondũ gũtirĩ bara makoragwo makomete. Ndĩraiguire atĩ ona ndege cia bara ona thaa ici ũngĩthiĩ nĩ kũrĩ mũthigari wĩ ndege-inĩ ĩyo etereire atĩ akoragwo ever ready. Ithuĩ na ithuĩ twĩta Kristiano, we should always be ready. Praise be to God. Twathoma ũhoro wa Paulo na Sila, na rũgano rwao nĩ rũgano rũritũ mũno, tondũ Paul na Sila marĩ kũndũ gwetagwo Afilipi, gwetagwo Filipi, na magĩthiĩ kũhoya. Maandĩko maraiga harĩ ũhoro wambĩrĩirie magekwo maũndũ marĩa ngũmũgwetera haha, makoranaga na kairĩtu karĩ na roho wa kũragũra, nĩyo ĩtagwo divination. Na nĩ kameraga maũndũ, ici nĩ ndungata cia Ngai, ici nĩ tondũ ona ngoma nĩ yumbũraga ĩkamenya ũyũ nĩ mũndũ wa Ngai. Kairĩtu gaka karagũraga, na Paulo akĩnogio nĩ mũtugo ũyũ tondũ gekaga ũguo o mũthenya. Paulo anoga erire kairĩtu gaka, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ ndakũma roho ũcio wĩ thĩinĩ waku, I command you. Roho ũcio kiuma, na ene kairĩtu kau tondũ karĩ ngombo na nĩ kamarehagĩra mbeca nyingĩ mũno na ũragũri, nĩ marakarire mũno na makĩigua ruo rwarĩ rũingĩ mũno, na makĩnyita Paulo na Sila magĩtwarwo mbere ya acirithania, makĩrũgamio mbere ya andũ gũgĩathanwo marutwo nguo. Paulo na Sila
athuri kitanie kana ta patron yo murona ha kana chairman magithie makirutwo guo magishoka makihorwo ifoko mbere ya andu ini ona kabohorwo handu hithitwo taruni onge ya uhithe na hau ri uhure iboko udutete ciothe ri rucio no ino ngahunjia ingihurerwo haha reke itwaranirie na mwe nie ndimuhunjie ndaga twarie wacoka haha nĩ igana mahũrĩirwo kanitha-inĩ ũyũ haha mbere na nginya nĩ mathamire kanitha mwaregire kũmahũrĩra na hau mũmahithĩte nĩkĩ nĩ igana mahũrĩirwo ha makĩrutwo nũĩ kũrutwo nguo nĩ ũndũ ũmwe na kuga atĩa gũcambio gĩcambanio gĩa gatanga na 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 niĩ ndinaina nĩ arĩa mũtikae kũnikuoti haleluya eni mũndũ angĩtoikare wĩrĩte bwana asifiwe sana mwena mũndũ nĩ igana macambĩtio magatigana na ũtungata nĩ tondũ wa ndeto cia maheni bara kanitha-inĩ rĩ tari tondu turorete ithurano ngai kampeni ire rekwo ti cia bururi icio ni twina miaka ta iri ndiraria cia guku atwatigi hatuthurane tuthuranaga mwaka wa kanitha ugithiraga September uguo ni kuga October ni tuthuranaga na tondu kwi andu manyotagira tuti tuu mundu handu eterere ngai amwamure amwite amwire nime ndahe riu mambagia gucambia riange wathi kwaya-ini ni campaign ucio tutingithura ndonaga uria maroranaga na mwarimu witu wa kwaya wathi evangelism tutingithurangania etu wa bishop mumuonaga nako wathi praise and worship mutigu ucio anyita microphone iguru no kuhinga rihingaga gĩcambanio ũguo nĩguo Paul mekirwo makĩrutwo guo mbere ya andũ makĩhũrwo haleluya nĩ igana matigire ũtungata nĩ tondũ wa kũingĩrĩrwo na ndeto cia maheni makĩremwo nginya nĩ gũkarũgama mathabahu-inĩ haleluya Paul ũguo nĩguo mekirwo makĩhũrwo makĩrutwo guo on top of that magĩthiĩ makĩhingĩrithio njera na to njera matwarirwo maximum security na to gũtwarwo tu makĩohwo magũrũ mao ũndũ matangĩhota gwĩka atĩa na interestingly kũu mohetwo kwarĩ na nduma nene mũno koguo gũtirĩ ũndũ mekaga atĩa monaga no maandĩko maraiga atĩrĩrĩ Paul ona ruo-inĩ rĩu mena cira atĩ ũtukũ thaa thita mohetwo magũrũ matingĩhota gũkoma kwĩna nduma ũtukũ thaa thita Paulo nĩ kũina mainaga mena cira thaa thita makĩhoyaga tegwĩ kũritũ mũno maigaga nĩ ngũtoria nĩ njũĩ ĩtamba ũtige we rĩrĩa gwĩ kũritũ mũno rĩ anja yaku ĩkoragwo ĩkĩ nĩwe ndĩroria we wĩ kũrĩa igũrũ mwathani akumio praise the Lord ngũria atĩrĩrĩ mũndũ wa Ngai rĩrĩa kwaritũha rĩ na rĩrĩa kwagĩa nduma rĩ na rĩrĩa waikio kũndũ kũriku mũno rĩ rĩrĩa wathinĩkanio rĩ anja yaku ĩkoragwo ĩkĩ anja ĩrĩa tũronererio nĩgetha tũtuĩke ndungata ikũhotana ti rĩrĩa twĩ nduma-inĩ na ũtukũ gwĩ gatagatĩ atĩ hĩndĩ ĩyo nĩguo na ithuĩ tũra complain tũbatiĩ kuoya mũhiano wa Paul na Sila na tuge hĩndĩ ĩyo gũtumanĩte mũno rĩ ũndũ ũrĩa ngwĩka I will praise the Lord and I will pray hallelujah ti ũkĩhũrwo nayo kaiga nani rĩ ngwĩrwo ĩrĩ ũkaiga niĩ ndũngĩnjĩra ũguo nĩ ũkũmenya ndĩ mbarĩ ya taritari na gwitũ tũtihakagwo macũrũ reke njige Jesũ thĩ tuonane nganja ithire
Hallelujah. He mũkũrinũ ndĩronire andĩkaonire ni araiga mayanga ile kĩandute gĩkĩ kĩremba tuonane nĩ aruta identity yake na nĩ eherera Ngai ũrĩa wamwĩtire. Praise be to God. Bara itũ rĩ yumanaga nake nĩ yumanaga na ũrĩa ithuĩ twĩtĩkĩtie. Rĩrĩa ũtarĩ mũhonoku rĩ ĩno wonaga kwĩ mathĩna ũtatũnganaga namo ĩrĩa wahonokire Saitani akĩregera gwaku we wahonoka ĩ ta imagine rĩrĩa wahoreire kĩhiko-inĩ gĩaku wega Saitani nake rĩrĩa watura matua ma gũtuĩka mũtumia ngatha Saitani ũcio ka. Hallelujah. Iwĩra-inĩ rĩrĩa watura matua niĩ nĩ ngũrũgama ndikoya ihaki nake Saitani kababa kajia gũgwĩka ũguo o igwe na ũikio magerio-inĩ. Praise be to God. Paulo rĩrĩa maikirio njera matietĩkĩrire gũkoma nĩ kũinĩra mainĩire Mwathani na maandĩko maraiga makĩinĩra Mwathani atĩ nama kwagĩire gĩthingithia kĩritũ mũno. Hallelujah. Angĩkorwo nĩ ũkũinainia maũndũ ũkũmainainia na kĩndũ gĩtagwo mahoya na ũgoci kũrĩ Ngai. Praise be to God. Paul, they prayed, they sang hymns. The Bible says atĩ gũkĩgĩa na gĩthingithia kĩarĩ kĩritũ mũno matũmire kũndũ guothe kũinaine. No ũhoro nĩ atĩrĩrĩ nĩ tondũ nĩ matuire gũtua matua tofauti na andũ arĩa angĩ. Njera ĩyo nĩ kwarĩ na afungwa angĩ. Praise be to God. Thutha wa gĩthingithia gĩkĩ rĩ gwacokire gũgĩkĩka ũndũ wa magegania mũno atĩ mĩrango ya njera ĩkĩhingũka yo yenyewe. Na nĩ tũina akarwĩmbo kau twĩ Sunday school. Paulo na Sila waliomba. Iguei ona mũthĩ no kaina mĩrango yothe ĩkĩhingũka. Reke ngwĩre mĩrango yaku ndĩkũhingũka nĩ gũthiĩ kwĩ diviner. Ona ũthiĩ ũhoerwo na ũcio ũrona tarĩ we mũnabii mũnene mũno iya kũhe maguta kũhe cumbĩ ona kwĩra ũthiĩ ethe mai ma ncore nĩmo mangĩgũteithia. Ĩyo tiyo anja nĩ mahoya. Praise be to God. Wakĩrutithio wĩra mũritũ atĩ ũthiĩ harĩa mũndũ ũcio gũkinya woe tĩri ũtware nĩ ũkũmenya nũ wakĩroga na barabara nĩguo kĩrĩ na andũ aingĩ. Paulo na Sila kĩrĩa mekire nĩ kũhoya mahoire mĩrango ya njera ĩkĩhingũka. Niĩ ndiũĩ nĩ njera ĩrĩkũ ũtũraga thĩinĩ wayo. Hallelujah. No ndĩrenda gũkũhe anja ndongoretio nĩ Roho Mũtheru ngwĩre njera ĩyo no ume ũngĩcenjia. You just need to pray and sing praises to God. Hallelujah. Ndakwĩra gũtirĩ ũndũ Ngai atangĩcenjia na gũtirĩ ũndũ mũritũ harĩ Ngai no nginya ũtue matua atĩ you want to move from that situation. The foundations were shaken. Mĩrango yothe ya njera ĩkĩhingũka. Kĩu kĩarĩ kĩama kĩnene mũno. Ũndũ ũrĩa ũngĩ interesting Paulo matiorĩire ngũri. Mĩrango nĩ yahingũka no ririkane he ũngĩ wohetwo wetagwo Petero nĩguo. Petero rĩrĩa ohetwo rĩ mĩrango yahingũka Petero agĩbanga akĩona ĩno nĩ yahingũka nani nĩ niĩ ũyũ agĩtheca akiuma na agĩthiĩ agĩkora kũrĩa arĩa angĩ mehithĩte. No Paulo ndorire ndehereire nduge ngũri ndehereire ngũri. Gĩtũmi gĩake kwaga kweherera gĩatũmire mũthigari ũrĩa wahetwo marũgamĩrĩre we na nyũmba yake mahonoke. Praise the Lord. No na thĩna ũngĩ ũgeragĩra Ngai arenda andũ magetĩkia nĩ tondũ wa thĩna ũcio ũgeragĩra. Thiĩ kana mũranyita nĩ ũgeragĩra rĩngĩ challenges no ũgekora na kaũndũ gakũgiaga mũno. Ngai arenda rĩrĩa gagwĩkĩra rĩ akũhotanĩre rĩ kũrĩ andũ magetĩkia na mahonoke nĩ tondũ wa ũira waku. Praise be to God.
kwaya gukorwo ni wonaga hinyiririkite na ni uraigua hinyiririkite, but I have come with a word of hope. Kwireo muthenya mo wa mithenya ririo karugama andu maige ni kuri Ngai ukiire sister so and so, ni magetekia na maige ni kuri Ngai wikaga. Praise be to God. Muturira waku ti waku, ni wa mwene. Hallelujah. Kiria batarite gwika ni kurugama ithenya-ini weterere Ngai akuhuthire, ni tondu Ngai witu narenda gutuhuthira nigetha agocithie ritwa riake. Uyu wa muohete ri ahonokire na ikihonoka. Hallelujah. Maandiko makaiga tondu Paulo ni mari ahure na magatihangio muno, uyu wa mohete nowe wahuthirirwo kumahaka ndawa na kumathambia ironda. O hau waconokeire noho Mwathani agaguteithiria. O hau conokeire noho Mwathani agaguteithiria muthenya umwe, to the glory and the honor of his name. Praise be to God. Na ihinda riu ringi gakinya gutire kindu kana mundu kana undu ukagiria, ni tondu Ngai ekwaria ni ekatia ni aria wegitana gwitikia na kurugama wega, na ndukae kuinaina, ndukae gukua ngoro, ndukae guthethuka. Praise be to God. Mundu gwitwo Isaia araiga atiriri ati aria nao metagirira Mwathani, aria metagirira u amaruirire, Ngai ni amaheaga hinya. Praise be to God. Rimwe mundu ni aiguaga akuite ngoro nginya okorwo ni toro kuma umuthi thiurie no nyue no kome wega, ni tondu wina mukuruiriri. Praise be to God. Ngoro yaku ndikae kurwara ringi. Ithako riria riguthakagwo haha ni I think ni teens mathakire ithako riega muno, ndona ni kihunjio kiiganu, tondu mekukaga maundu maria matugiaga ithuĩ ta kanitha ta Kristiano, no tuhotanĩirwo nĩ Ngai. Rĩrĩa tũgwĩtĩkia hinya ũcio umaga kwĩ Ngai. Mwandĩki wa Isaiah akaiga atĩrĩrĩ atĩ ũndũ ũrĩa wa bata mũno na ũndũ ũrĩa ũkoragwo wĩ wa kĩena mũno nĩwe ũmenye rĩrĩa ũrarũa na rĩrĩa ũkwenda kũhotana, hinya wa kũhotana umaga kũ. The Bible says ti barathi na tita inene rĩngĩtũma ũhotane. Ũhotani umaga kwĩ Jehova. Praise be to God. Ũhotani umaga kũrĩ ũcio wombire igũrũ na thĩ, na akoiga atĩrĩrĩ kai mũtoĩ Ngai nĩ wa mĩndĩ na mĩndĩ, na Ngai witũ ndanogaga na ndahũmaga, na nĩ atũtaũkagwo o mũndũ o mũndũ o mũndũ. Nĩ mũndũ nĩ ahũmaga, Ngai waku ndahũmaga. Hallelujah. Na agatwĩrĩra atĩrĩrĩ nĩ arĩtũheaga hinya rĩrĩa twaga hinya, na nĩ arĩtwarahũraga rĩrĩa twaigua ta tũkũhwererekera. Atwĩra ti ona mũyuthi, a very young person, no ahwererekere, no orwo nĩ hinya, no arĩa mehokaga Ngai marĩerũhagĩrio hinya, marĩũmbũkaga na mathagu ta nderi, marĩteng'eraga na matikahũma, acio gũtirĩ hĩndĩ makaringĩkĩra njĩra-inĩ. Praise the Lord. Ngwĩre kaũndũ kanini ka nderi nĩgetha tũrĩkie. Nderi rĩ nĩ mũthemba wa nyoni, na mũno mũno gũkũ na ndigwĩciria eagles nĩ common, tondu eagles ti common yumĩkore handũ, no eagles nĩyo ĩtagwo nderi, na nderi ĩraraga mũno mũno igũrũ makĩria ma nyoni iria ingĩ ciothe. Na kĩrĩa gĩtũmaga nderi ĩtorie na nĩkĩo tũrerwo tũhane ta nderi, atĩ tũrĩhanaga ta nderi, nderi nĩ ũĩ. Ngwĩre rũgano rwa nderi nĩ atĩ harĩ o kanyoni kamwe tu kendete gũthakia nderi, kĩgogo kĩrĩa kĩirũ. Nĩ mũkĩũĩ? No nderi ndĩrũaga na kĩgogo kĩrĩkũ? Nderi kĩrĩa yũkaga nĩ kũmbũka yũmbũkaga, ĩkaima level ya kĩgogo, ĩkombũka igũrũ kũraihu mũno, na kũrĩa igũrũ kũrĩa nderi yũmbũkagĩra gũtuĩkaga ndũngĩhota kũhihia we. The attitude up there, ndũngĩhota kũhihia. Rĩu nderi ĩkaga ũguo ĩkombũka, kĩgogo gĩkĩ nakĩo gĩkaguthũrana na nderi, gĩgĩciria nderi nĩguo. Nderi yakinya kũrĩa igũrũ, kĩgogo gĩkaremwo nĩ kũhihia, gĩkaringĩka, gĩgacoka thĩ. Nĩgetha ũtorie rĩ, tiga gũthakĩra level ya thĩ. Reke mahoya maku rĩu matige gũkorwo nĩ marĩa ma irio. Mahoya maku nĩ mongererwo kwĩhinga, ambata igũrũ mũno makĩria, tondũ kũu thũ ciaku itingĩhota kũhihia. Twĩ hamwe? Ambata igũrũ mũno makĩria nĩgetha ũtorie. Bwana asifiwe. Kagwana kaheanagwo ka andũ mathire na ndege ĩ. Na ndege ĩno rĩ
no ndege nĩ igĩkuaga mĩrigo na igakuua andũ ithe tiguo ndege yambata igũrũ mũno rĩ kumbe mĩrigo-inĩ ĩno ĩkuĩte rĩ kwarĩ na ithandũkũ rĩmwe rĩakuĩte nyoka nyingĩ ciathamagio kũrĩa igũrũ rĩ njiguaga nĩ kũgĩa turbulence ngeigua Bwana asifiwe sana niĩ kũrĩa igũrũ kũkinya kũrĩa nginyĩte nĩ through mahoya Bwana asifiwe no nĩ ndĩgĩtĩkagia Mwathani ona niĩ nĩ ndĩrĩgĩkora kũu ngĩhahũrwo na niĩ no nyende kũhahũrĩrwo kũu Bwana asifiwe sana ithandũkũ rĩrĩa rĩakuĩte nyoka rĩ rĩkĩhingũka nyoka nĩ ciĩke atĩa mbu ĩrĩa yarĩ kũu ndĩarĩ tabu rĩrĩa pilot aiguire atĩ nĩ nyoka ciaima na nĩ ciambia kũrũma andũ ndecokia ndege thĩ matihota kũnyita nyoka ici nĩ ũrĩekire ombũkirie ndege igũrũ kũrĩa igũrũ rĩ nĩ kũhehu mũno koguo ũrĩa yambatire nĩ kwahe nyoka kũndũ kũhehu ndũngĩmĩona nyoka ciomagarire igĩtuĩka mahiga cioyagwo ĩmwe cigĩcokagio cigĩcokagio na ikĩhingĩrwo ĩgĩcoka kawaida ngwĩre ũũ wenda kũhotana harĩ tũnyoka tũrĩa tuothe tũrakũhahũra ũrabatara kwambatia gauge na igũrũ ambatia ndege yaku na igũrũ na kwambata rĩ nĩ through mahoya nĩ through kũgoca nĩ through kwĩhinga nĩ through gwĩtĩkia Ngai na gũkinya makinya marĩa Mwathani witũ akinyire praise be to God ona ũngĩaga kũnyita marĩa mangĩ mothe thiĩ ũkiugaga twĩrwo nĩ mũhunjia twambatie ndege igũrũ Bwana asifiwe waiga ngoro yaku kwĩ maũndũ marĩa mena igũrũ maũndũ ma gũkũ thĩ matirĩ gũthĩna na ngwĩre gũtirĩ ũndũ ũritũhagĩra Ngai gũtirĩ na gũtirĩ mbara Ngai atangĩkũhotanĩra kĩrĩa ũrabatara gwĩka nĩ kwĩiguithania na Ngai na ũmenye atĩrĩrĩ o mũthenya Saitani mbara-inĩ ya kũrũa na ithuĩ no nĩ atĩrĩrĩ na ithuĩ twĩna mũtũrũĩrĩri ndũkanaime harĩ Ngai ugage nĩ ngũrũa ikara na Ngai akũrũĩrĩre reke tũhoe twagũthaitha we mwene hinya na ũhoti tũrũĩrĩre no tũteithie Mwathani kũhotana tondũ tũtingĩhotana we ũtarĩ hamwe na ithuĩ kiugo gĩkĩ reke Mwathani gĩthiĩ gĩgĩtheremaga thĩinĩ witũ tondũ we nĩwe waria na ithuĩ na njĩra ĩrĩa waria nayo tũrenda gũgwĩtĩkia atĩ mbara ciothe tũragerera we nĩ ũgũtũhotanĩra twagũteana twakwenda twagũcokeria ngatho thĩinĩ wa Kristo Jesũ arĩwe Mwathani na mũhonokia witũ amen nĩ ngũtoria nĩ njũĩ nĩ ngũtoria ũrĩa Jesũ watoririe Thank mũhunjia witũ nĩ gũtũhunjĩria wega abarikiwe sana twakinya mwisho wa gĩthomo gitũ kĩa ũmũthĩ studio This coming Sunday, the 17th of August 2025 at PCEA Society Church, hosted by our parish minister, Reverend Albert Kikonyo, NCC Chair and Patrick Karaja, and the PCEA Society Church Fraternity, we praise. Our speaker of the day, Evangelist Susan Kamoyo. PCEA Society Church, Oasis of Love. Twakinya mwisho wa gĩthomo gitũ kĩa ũmũthĩ nĩ ngũmũtongoragia Getwo Tekla Monica
ndamwendithĩria mũthenya mwega na wiki ĩihũirwo nĩ irathimo cia Ngai. Rũgamai tũhoe. O rĩngĩ Ngai nĩtuoka mbere yaku, thengio nĩ gũkorwo na ithuĩ ũmũthĩ kuma twambie service itũ nginya thaa ici yathira. Twagũthaitha ũkorwo na ithuĩ. Amen. May the grace Watoto wote brigade teens tutaenda huko dining hall, but first brigade tuna join procession. Praise and worship. Wasigimana